Ndĩrenda ũndeithĩrĩrie na ũhoro wa Nairobi. Tũraria ũhoro wa wathani na ũtongoria wa kaunti ya Nairobi. Maũndũ maingĩ nĩ monekete kana nĩ mekĩkĩte Nairobi kiumia-inĩ gĩkĩ, na Wakang'ethe acũthĩrĩria kona he bata gũthũrima ũtongoria wa Nairobi. Cia Nairobi nĩ ndingĩaria ndĩ ika ũtekũndeithĩrĩria na kĩũria kana mawoni kũhĩtũkĩra 22488 na itarĩ na arĩa maikaraga Nairobi. Nĩkĩo njarĩtie mũthuri ũgwĩtwo Wangoro wa Mwangi. Wangoro wa Mwangi oimĩte Embakasi North. Embakasi ko ciĩ nyingĩ, gwĩciria angĩkorwo ndĩgacenjio marĩtwa imwe tondũ North nĩ ĩno ya haha mwena wa Kariobangi na Dandora. Aumĩte mwena ũcio na nĩ akanyuĩrĩire na akamenya atĩ karĩ rita. Twĩnake gũkũ studio, ndeithĩrĩriai na ciũria na mawoni igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũrona Nairobi ĩgĩtongorio. Wangoro. Yes. Kwĩrote brother. Kwega mũno mũno mũno. Yes. Karibu sana. Ndĩ karibu biũ. Njuge nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩta o rĩngĩ. Twĩrega haha nĩ ũndũ wa ũhoro wa matatũ. Wiki nĩ ndagĩkwĩrire na ngĩkwĩra ũcio nĩ kaũndũ ga kũhĩtũka. Rĩarĩ gatu kanini o ga gwetha mbeca tũmateni. Yes. Na ningĩ karawacoka kiumia rĩu karawacokire ngwĩciria no no ngĩingĩra ndereti-inĩ itũ rĩ nĩ atĩ last time nĩ ndaigire tũtangĩteithio nĩ thirikari nene na mũndũ wĩna mĩbango mĩega rĩ nĩ tũgũkorwo na thĩna thĩinĩ wa Nairobi. Nĩ Nairobi nĩyo capital city ĩrĩa ĩroretwo. Ndĩraiguire governor aiga twĩ namba 3 ũthuthuria wekwo thĩinĩ wa county wa city iria ingĩ. Niĩ he andũ ndĩrarĩ na ndĩrera andũ ũcio mũndũ rĩ nĩ eke ũthuthuria rĩngĩ tondũ tũrĩ haraihu mũno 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 tũngĩrora maũndũ marĩa mara happen na maũndũ na situation ĩrĩa ĩhana thaa ici. Warora rĩ, warora na maitho ma mwĩrĩ na ma ngoro rĩ, ũrona nĩkĩ kĩgiaga Nairobi? Nairobi reke tuge atĩrĩrĩ, one leadership nĩ tũkoretwo nayo na thĩna mũingĩ mũno. Na ngwĩciria tũngĩtua kũrora na tũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, Nairobi nĩ ta kũrathi kũrehete thĩna, nĩ ta kũrathi kũritũhĩte o mũthenya o mũthenya. Ĩ ũndũ iria ũrona ta rĩu nĩ ndaigire ĩndĩ ĩyo kwarĩ na ũhoro wa matatũ ngĩona nĩ ta warĩ nĩ warĩ kĩ nĩ kĩ kĩarĩ hau. Ĩ tondũ ndũngĩra andũ marũgame matatũ, atumia akũrũ andũ arwaru makaigĩrwo mũthurwo magathiaga Kenyatta na mũgogoteni ĩ tondũ ona Uber wetagia nĩ ndĩroka. Ũhoro ũcio nĩ wandakaririe mũno na njuge na njĩre Kenyans tondũ ndĩ ũmwe wa atongoria ndũĩ nĩ ndetĩtie gĩturwa mwena wa Embakasi North kĩa mũjumbe na no ngũcoka kuo tondũ twĩ tiarĩ gũkĩng'ang'ana o rĩngĩ. No njuge ũtongoria ũrĩa twĩnaguo thaa ici thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi wĩna thĩna na ngiuga ũguo na mwĩrore nĩ aramenya ũrĩa kũhana thaa ici tiguo kũrahanaga ona matukũ ma mbere. Rĩu Nairobi ĩno rĩ, Nairobi ĩno ĩna MCAs, yes, ĩna ambunge, ĩna mũtumia mũmbunge, ĩna senator na ĩrĩ na governor. Nĩ hareheire thĩna? Wa mbere bwana Kamau njuge niĩ nĩ njikaraga na andũ aingĩ thĩ na ndĩ mũthii wa Dandora mũno, tũnyitanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ na wathiĩ rĩ nĩ ũgũthikĩrĩria woni wa mũingĩ. Wambe ũnyite ta rĩu nĩ ndĩrenda kwĩra gavana witũ andũ arĩa mamũtaraga rĩ nĩ ameherie, otherwise kũrĩa andũ nĩ arakaru na ndĩrenda gũkinyia ndũmĩrĩri nĩguo arĩa mamwĩraga mamwĩre acenjie tondũ program iria arerwo ekĩte rĩ nĩ inya. Program inya iria atĩ ekĩte ikahutia mũndũ akaigua mũndũ inya peke yake cia governor. Ya mbere rĩ nĩ ũhoro wa gũkĩhũrana na andũ a nduthi. Kũingata andũ a nduthi. Andũ a nduthi, andũ acio nĩ marĩ na mwĩhoko na governor na nĩ moĩ atĩ angĩingĩra rĩ nĩ magũthondekerwo gacid ga kũigaga nduthi ciao ona ta rĩu twĩna kĩwanja kĩa Jivanjiro haha nĩ gĩtirĩ ũndũ kĩreka. Rĩu koguo ona kwĩra mũndũ wa nduthi we inũka thiĩ na kũu estate ndũĩ ti kĩhoto na andũ aya magĩtũire kuo. Rĩu koguo rĩ handũ hau hakĩrehe igeca ũrĩa watarire gavana agĩkorwo nĩ amũtara kĩ ũrĩa gũtari andũ a nduthi maikagĩrio kĩmũtĩ ũguo woneka nduthi ĩka tũnyamũ tũtũ twa magũrũ tũgatuĩkanga mũndũ ũcio akanyitwo gũgakorwo na crisis ya family icio tondũ nĩ andũ aingĩ na no andũ aitũ nĩ andũ marethera ũboco. Program ĩrĩa ĩngĩ ũraigua raia ĩkĩigua rĩ Nĩ kũingata hũka citũ kũndũ kũrĩkũ? Nairobi. Thĩinĩ wa Nairobi. Haya nĩ nguga gũkuga project nene nene. Rĩu icio nĩ iria rĩu ihutĩtie atĩ mũndũ akona atĩ ũgĩthiĩ ũngĩũrio oria mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa njũĩ rĩ, maũndũ marĩa gavana witũ maraiguĩka na ekĩte rĩ nĩ macio. Akorwo nĩ hawkers rĩ, andũ acio no mamũthuraga, no marĩ na mwĩhoko nĩ magwetherwo tũraini tũtũ, nĩwona tũcocoro tũtũ twa tũbara tũtũ twa thĩinĩ, tũbara tũmwe no tuoyo ũkahingwo mero inyuĩ endagĩrie indo cianyu kũndũ kũrĩkũ, ĩto matirĩiganĩra othe na kũrĩa mũthura. Yes. Rĩu programu ĩyo ĩngĩ rĩ ya gatatũ rĩ nĩ ũhoro wa gũtharĩrio kiosk. Kiosk gũthario. No atĩrĩrĩ, kiosk ici ititharĩtwo tondũ wa gwakwo handũ hatagĩrĩire. Kiosk ici ciarĩ kuo kuma o tene, na family nyingĩ cirereirwo kioski-inĩ icio, na angĩkorwo itirĩ ciahũrwo na kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki rĩ, na andũ arĩa magĩkoretwo kuo rĩ, na ndikuona kioski ĩ handũ ĩ kando mũndũ ũrendia thũkũma akĩgiria mũndũ ũngĩ ahĩtũke, ĩ tondũ nĩ kanyamũ kaigagĩrĩrwo ũguo. No githĩ rĩngĩ itiragĩtherio nĩgetha rĩngĩ bara yakwo, haya gũtuĩka nĩkuo mĩkora ĩhithaga na maũndũ ta macio. Tũtingiuga atĩ kũrathario kioski bara yakwo tondũ ũngĩthiĩ ũrore kũrĩa ciatharirio rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩekwo. Actually ona ta rĩu ndĩna handũ hatharirio na ũhoro ũcio nĩ tũtindĩkĩte harenda ndora, ũkĩingĩra hau toto he andũ mahũrĩirwo hau, kĩwanja kĩu gĩatigirwo ũguo, gĩtirĩ ũndũ gĩkagĩrwo. Nĩ ta kĩũnũhu, nĩ ta kĩũnũhu tondũ ona rĩu hambĩrĩirie gũitũ takataka, ona kabarĩ hararĩ na kioski tondũ rĩu hatirarĩ na takataka ĩrĩa ĩho. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ nĩ andũ marereire family ciao kioski-inĩ icio. Nĩguo. Na rĩu nĩ manjia gwĩka atĩa? Nĩ ũrĩa nĩ mũndũ wa harĩa thĩ, tondũ nĩ ũbatiĩ kwĩra mũndũ ũkiuma haha rĩ ũrathiĩ hana, ũkiuma haha rĩ ndagũtwara hana, nĩguo tũtigathũkie economy ritũ. Marokagĩrwo ũtukũ. Ũtukũ indo cio igathũkangio makahũrwo rũcinĩ, ũkaigua kuothe nĩ kũndũ kũu nĩ gwĩka atĩ nĩ kwahũrwo, na ũhoro ũcio nĩ wathiĩ ũguo, na andũ acio magakorwo nĩ mehera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ya kana rĩ, ĩno ĩrĩga gũkĩhutia andũ nĩ ũhoro wa matatũ. Kũgia andũ a matatũ ũkaigua rĩu ona warora ũkarigwo nĩkĩ kĩrethwo. Ta rĩu tũngĩtigĩrwo Nairobi rĩ, tũreka atĩa? Rĩu nĩ city ĩrĩkũ ũrera andũ ahũtu taũni ĩkorwo ĩhana atĩ gũtirĩ matatũ thĩinĩ? Nĩkũ kũrĩ kwaiguĩka ũguo? Gũtakĩrĩ hĩndĩ kũngĩũka uge Kamau atĩ ndũkona matatũ Nairobi. Nĩ njũĩ Wangoro we wĩ mwonjoria nĩ ũrĩ matatũ ciaku gũkũ Nairobi. Yes. Na rĩendekithia rĩrĩa rĩho ngwĩciria wĩra ũcio ũkũrutwo ica ikuhĩ ta thikũ cigana ũna 90 ũguo nĩ taguo ndĩraiguire. Rĩendekithia rĩrĩa rĩho nĩ atĩ ngari cingĩrage nini nini cia sacco. Anga ndikatũronio nĩ ngari 3 kana nĩ ngari 5 cigakua ningĩ ingĩ igoka. Ũcio mũbango warĩ kuo, na mũbango ũcio nĩguo wagĩrĩire, no naho ona hakĩrehwo mũbango ũcio rĩ, no nginya hakorwo na kĩwanja kĩiganu, ngari itigathiĩ gwĩkĩra jamu harĩa ngara, cikorwo harĩa irĩthiaga ikahũranĩrwo. Ici ciarĩkia gũkua rĩ, nĩyo nĩyo program ĩrĩa ndĩraiga ĩrĩa ĩngĩambĩte gũbangwo, na ĩrĩa ĩngĩambĩte kũrutithio wĩra o kahora, ĩtagũteng'erio. Ndũngĩoya stage ciothe cia Murang'a kĩuge o rĩmwe andũ acio magwĩka atĩa, wambagĩrĩria na hanini hanini hanini, ĩ nĩguo tũkona rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũrarorwo nĩ mũndũ ũreciria. No ndũngiuga o rĩmwe wokĩra ĩhĩ gũtirĩ kĩ. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ ingĩongerera ya gatano, na niĩ nĩ arakĩngenia, ndũĩ gavana no mũrata wakwa, nĩ atĩ nĩ agĩkĩrĩte kĩrĩa roundabout ĩno matawa ĩno ya Kenyatta Avenue, na nĩ thaka mũno, na nĩ arakĩhanda nyeki. Rĩu koguo rĩu ĩyo nĩ ĩmwe ya programu niĩ mwena wakwa. Ici ingĩ nĩ gũcigua na kũu, no ĩno rĩu niĩ ndĩrakĩona ndahĩtũka ngona Kenyatta Avenue roundabout hau nĩ thondeke roundabout ĩyo, na hakĩrĩ na tũmatawa ũtukũ. Wĩ ta mũikari wa Nairobi wa Ngoro rĩ, priority ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ kĩ? Tondũ rĩu maya atĩ kũhũra andũ a nduthi, kũingata andũ a nduthi nĩmo maũndũ marĩa Sonko aragwetanio namo, kũingata hawkers, kũtharĩria andũ kioski, nĩwe ũcio ningĩ rĩu kwa matatũ, korwo nĩwe ũngiuga priority cia gũkũ nĩ irĩkũ? Ta rĩu rĩ, niĩ nda analyze thĩinĩ wa situation ĩyo ya andũ acio makoretwo magĩtangana na thirikari ya kanjũ gũkũ. Andũ acio nĩ arĩa matarĩ ũhoti. Andũ acio rĩ, korwo kuokire kamũbango kega, nduthi rĩ nĩ mũrehire thĩna gũkũ ĩĩ, reke tũmwakĩre handũ, na tũtikenda kuona rĩu ona tũkĩona mũgĩteng'erio kana mũkiuga mwĩna thĩna rĩ, ndũĩ tũkũmenya nĩ mwakĩirwo ga station kanyu, Na inyuĩ nĩ mwakĩirwo kanyu. Rĩu koguo rĩ hau hatirĩ handũ tũngĩka atĩa. Nĩo tũtingĩkorwo twahotomia economy ya Kenya. Thaa ici ũngĩthiĩ ũthiũrũrũke Nairobi, economy ĩgũthĩtwo kũgũthwo na andũ aingĩ nĩ matuka marahinga. I'm telling you gũtirĩ mbeca. Tondũ one ta rĩu rĩrĩa wonire ũhoro wa matatũ aingĩrĩrwo, nĩ ndakwĩrire Waziri Matiang'i ndehota gũ control mbeca ciĩgiĩ kũrĩhio bara, atĩ niĩ ngĩũka ndaingĩra matatũ nĩ akũmenya ndarĩhio kĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mũtrafiki ndũĩ nĩ kanyamũ etereire we, ndũĩ we ndarĩ na ũrĩa waziri araiga. Koguo rĩ ũhoro ũrĩa wacoka o harĩa twarĩ atĩ warĩ wa ihinda inini rĩa gwĩka atĩa, mũndũ ũyũ ũroka taũni rĩ arĩhaga 10,000 na cigana na ithano, nĩguo arĩhagwo mũcara wake. Mũndũ ũyũ amenyerete tigiti wake kũhũthĩra 5,000, ici ingĩ agatigia, no rĩu tigiti nĩ ongererwo nĩ cioka 8,000. Ĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo nĩ oka 8,000, tondũ waigĩrwo mũthura ndũĩ nĩ woire kaumba rĩngĩ ũguo na kĩna tũmaũndũ tũingĩ. Mũndũ ũyũ rĩ 2,000 aratigagia tondũ nĩ ahũthĩra 7,000 rĩ, 1,000 nĩ yathiaga kũgũra kĩratũ mũico wa mweri, 1,000 nĩ yathiaga kũgũra nguo. Koguo rĩ warehe mbĩrũ taũni waiga taũni rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩũka kũrehe 1,000 ya kũgũra nguo rĩ, ũkwĩyarĩria na mbĩrũ ciaku, tondũ economy rĩrĩa atĩa nĩ rĩathũkanio kuma harĩa thĩ. Koguo mũndũ ũyũ arathiĩ na mbere na gũkaya gũkaya gũkaya, na twakira nĩ tũgũkorwo na thĩna mũno, tondũ ta rĩu nĩ ndorete ona ndĩrakenire mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo Njagua nĩ aririe hĩndĩ ya matatũ mena mũndũ ũgwĩtwo Meja Dong, na makĩingĩrĩra mũno ũhoro ũcio na ũgĩũka wega mũno. Na he hĩndĩ erĩga gũthitanga gavana nĩ ũndũ wa kweheria andũ a nduthi ũguo matarĩ na mũbango, na ngĩona nĩ ageretie gũkorwo akĩhũrana na ũhoro wa andũ aya maragĩtuĩka nĩ marahũrwo mũno. No tũtanathiĩ ũguo nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ rĩrĩa tweka ũguo rĩ, wa mbere twa create kĩndũ gĩtagwo insecurity nĩ yacoka kũrĩa macinani. Koguo rĩ niĩ angĩkorwo niĩ ndigũkorwo na wĩra rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩ mami, tondũ agĩthiĩ bara ndũĩ no arĩgũthwo agĩtunywo tondũ. Ta reke ngũcokia haha nduthi, tondũ nduthi rĩu nĩ ciĩkĩrĩte gĩkĩro-inĩ kĩa maũndũ marĩa mangĩrehe ũgwati mũnene thĩinĩ wa bũrũri. Gĩkĩro kĩa mbere nĩ ekinaĩ, terrorism. Gĩa kerĩ nĩ andũ arĩa me mĩrũgamo mĩritũ ya ndini kana wĩtĩkio. Rĩu nduthi nĩ cia gatatũ tondũ nĩ irahũthĩrwo mũno nĩ mĩkora. Na ndĩronire gũkĩendekithio atĩ nduthi ciothe nĩ kũregister nĩ thirikari na andũ a nduthi mathondeke SACCOs, nĩgetha nduthi ĩgĩka ũndũ ĩkamenyekanaga nduthi ĩyo nĩ ya Kamau kana nduthi ĩyo nĩ ya Mwangi. Ũngiuga atĩ hau rĩu rĩ ona program ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo gavana akĩmenya rĩ, nĩ kana nduthi nĩ ũrĩa cikwambĩrĩria kũregister SACCO ciao no rĩrĩ ithiaga na SACCO. Ta rĩu Mwangi wa Iria Murang'a nĩ tondũ nĩkuo mũciĩ, nĩ ũthiaga ũgakora SACCO icio andũ a nduthi makoragwo na SACCO, atumia makoragwo na SACCO ciao magĩaka maũndũ mao, ĩ tondũ rĩrĩa mũnyitanĩte rĩ ndũĩ mwĩ hamwe na nĩ mũramenyana, koguo ũkora ndũngĩka atĩa, ndũngĩkĩra mũno. Na ningĩ rĩ ta rĩu onakorwo nĩ ũhoro wa matatũ nona nĩ marĩ SACCO, koguo we wĩ ndereba wĩna nduthi ĩyo rĩ, wĩna indo cia bara, indo ciaku ciĩ hau, koguo gũtirĩ kũndũ nduthi yaku ĩngĩ ĩngĩthiĩ. Koguo rĩ thĩna witũ ũroka gũkorwo andũ matiĩkĩte atĩa, matibangĩte. Haya, he mũndũ ũranjĩra etagwo Shiko kuma Molem, nduthi yake yanyitirwo yanyitĩirwo taũni na ĩkĩhingĩrwo na etagio 36,000 nĩgetha nduthi ĩyo yume, akauga icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, kaba ngakĩgũre nduthi ĩngĩ njerũ. Daniel Mũrĩgĩ arĩ Ruai Acacia aracokia ngatho nĩ ũndũ wa ndereti ĩno ya kwarĩrĩria wathani na ũtongoria wa Nairobi. Akauga atĩrĩrĩ, Wanjikũ rĩu ndarĩ na mwĩhoko, araririkana tũkĩrwo kumĩra kumĩra thuraku thuraku, akaigua ũru ũrĩa oimĩrire, acoka ona atongoria no kwĩyenda, atongoria no gwĩcarĩria, atongoria matirarĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo mwananchi wa kawaida kana Wanjikũ. No he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, thĩna wa Nairobi nĩ ũingĩ wa andũ, ti ũtongoria mũru, ithuothe twendaga gũikara Nairobi bũrũri handũ nĩ twathamĩire Nairobi, nĩ twaumire icagi-inĩ, twendaga maũndũ mothe gũka gũkũ Nairobi. Ũngiuga atĩ hau rĩu population itũ ona ĩingĩha rĩ, na nĩkĩo ũronire ndĩrona andũ nĩ marageria gwĩciria ũrĩa tũgũkĩongererwo mbeca ikorwo ci nyingaingĩ, tondũ mbeca ndũĩ rĩu ibatiĩ gũkorwo ikĩgaywo na ũingĩ wa andũ, ti ũrĩa kaunti igana, tondũ nĩ ũkoraga kaunti nĩ nene ta rĩu na kũrĩa Turukana ndĩrĩ na andũ, no ĩraneo mbeca nyingĩ bilioni 10 na kĩndũ. No ũririkane nakuo ti developed ta gũkũ. Ĩĩ, no rĩu tũngiuga atĩ tũhũthĩre ona resources citũ rĩ, tũtirĩ aingĩ, ndũĩ ũrĩa mũrĩ aingĩ noguo magoti marĩ aingĩ, Marĩ maingĩ koguo ndũngiuga atĩ kũingĩha gwitũ atĩ no kũ affect ũtongoria ũrĩa wĩ Nairobi. One, njuge ũngĩrora ũkora ũrĩa ũkoretwo kuo na nĩ wega kuga tondũ mũngĩona mũjumbe wanyu nĩ anjia ũkora, nĩ anjia kũiya nginya CDF, nĩ mwaigua nĩ anjia kũiya kĩna, mumenye rĩu itũra rĩu nĩ rĩathiĩ thutha na nĩ rĩanjia kũhotoma na ũkora Deventry nĩ waingĩra. Nona koguo ũcio araiga ũingĩ rĩ, ũingĩ ndũrĩ watuĩka tondũ korwo aranjĩra nĩ nyũmba ciagire andũ gwa gũkoma rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo no tuone tũrĩ aingĩ mũno. No rĩu thaa ici ũmenye ĩno nĩ capital city na no nginya tũkorwo tũgĩikara kuo, na o ta ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mothe makoragwo rĩ, ithuĩ noguo tũkoretwo. Ambunge a Jubilee ya Nairobi mathire kũ? Ona kwĩna mathĩna maya mothe motongoria na kĩ gĩothe matiumĩragia kwaria. Ngwĩciria nĩ ũronire, korwo nĩ ũrona motion ĩno ĩra rais witũ araigire nĩ marenda kwĩyongerera mbeca rĩ. Rĩu kũu nĩ twamonaga aingĩ hau ũguo thutha-inĩ, ndũĩ aingĩ matiaragia gĩthũngũ, matiũĩ gĩthũngũ rĩu mekaga ũguo. Hinya hau tuongererwo mĩcara tondũ rĩu aingĩ magĩthire hau makĩenda indo. No njuge kũrĩ nao marakĩgeria gũkĩra wega, ta rĩu Jaguar nĩ arariangia na tũkaigua akorwo nĩ mũndũ ta Major Donkey ũcio nĩ ararangia. Koguo njuge kwĩ nao marageria gũgĩũkĩra ĩ, no he nao tũtarĩ twaigua rĩu ũrĩa maigaga. Ona he mũndũ ũtarĩ waria nginya mbunge kuma rĩrĩa aingĩrire ndarĩ aria. Tokorwo gwake gũtikĩrĩ thĩna wa gũtũma arie. Rĩu rĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ thĩna, tondũ ta rĩu rĩ nĩ ũrona nĩ tũkinyĩtio hĩndĩ ya atĩ mũjumbe angĩthiĩ handũ kanitha deputy president arĩ, nĩ waigua kĩraigaga atĩa siasa cia 2022. Rĩu ũkarigwo mũndũ ũyũ ka agũrũkire ka nĩkĩ kĩũru, ĩ tondũ ndũngĩkorwo atĩ we wathi o handũ, ituge ta rĩu gwitũ nĩ kĩharũ, ndingĩciria mũjumbe wa gwakwa ndĩ Nyoro arĩũkĩra gũkũ njĩra 2022 tũkanyita deputy president, na ithuĩ tũĩ na tondũ nĩ mũrata witũ rĩ, nĩkĩ tũrenda rĩu ũkona ũcio nĩ ta mbeca aretha andũ arĩkũ, nĩ ta favor aretha tondũ Deventry andũ nĩ ithuĩ tũrenda kũigua akorwo nĩ ta akorwo nĩ na kũu gĩcagi. Niĩ ndĩ mũjumbe wa kĩharũ gwitũ gũtirĩ maĩ, gũtirĩ mĩberethi, nĩ tũteithie rais. No tũtingĩkorwo atĩ o mũndũ arũgama arendekithĩrĩria harĩa na kuga 2022. 2022 nĩ mĩaka 10 anga 3 ĩtigarĩte. Mũndũ ũcio arenda gũkuonia atĩa? Arenda kuonia Wanjikũ atĩa? Agĩcoka gũthiĩ harĩa mbunge rĩ, tũrenda mĩcara yongererwo. Niĩ ingiuga atĩrĩ, tondũ hena andũ maneirwo wĩra maikare thĩ nĩ ũndũ wa handshake, na nĩ tũreciria nĩ makumĩra na kĩndũ kĩretwo referendum. Na njĩra ĩmwe marenda kumĩra nayo nĩ ya kuga akorwo nĩ ma counties nĩ tũkũrengerwo moke 14, na tũcoke nĩ tũkũnyihĩrio itĩ cia njumbe ciahota kũnyihanyiha. Na nĩ ũĩ ta rĩu ajumbe ona wona mũcara makĩongerera kĩa hinya, nĩ mbeca ta cia CDF itikoragwo act-inĩ ya gatiba, nĩo macicokirie kĩa hinya, no harĩa itikoragwo, gũtirĩ handũ gũtuĩkĩte he handũ mũjumbe abatiĩ gũkorwo na mbia icio. Nĩguo. Koguo njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa twĩ naguo na ũrĩa ũroigua andũ aya makirĩte rĩ, no aigua harĩa makĩaria rĩ, nĩ makorwo mekeranĩte mwaki. Nĩ makorwo na nĩ ũmonaga hau thutha mũndũ arakira ũguo na kagoti arorete mũno ta he mũndũ ũkũhinga mbiru ĩthiaga ĩtakũhingwo. No gwakinya nĩ ũhoro wa gũteta rĩ, gwakinya nĩ ũhoro wa kwaria rĩ, ĩ tondũ ndarenda atĩrĩrĩ gũkorwo nĩ arathi macinani. Aingĩ ona nĩ morire kũrĩa macinani. Niĩ njikaraga hau twĩna andũ akwa harĩa ũkarigwo atĩrĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩno twakorwo na gĩthĩna kĩa matatũ, andũ makanjĩra tũtikuma haha ndora haha kĩhingo-inĩ ũtarĩ ũrakinya nĩguo tũingĩre tũneane mathĩna maitũ tũigue kĩ ũrĩa kũhana. Wageria kũrora nĩ mũtongoria ũngĩ ũrĩkũ ũngĩ ũkarĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, to be sincere no nginya ũkorwo na ngoro ya mũndũ ũrĩa wa gũthuri. Na nĩkĩo rais aramerĩria atĩrĩrĩ, andũ aya reke maige ũhoro wa mĩcara, reke maige mekwĩongerera kĩna, no marĩũka o kwanyu na mĩaka ĩyo nĩ mĩnini mũno. Ĩno mĩaka 3 nĩ kũhinga maitho kũhingũria, ũgakorwo mũndũ ũcio acokete rĩngĩ. Koguo rĩ, harĩa raia ndĩreciria ĩngĩhota, tiga nĩ harĩa tũriganagĩrwo atĩ 500 moka ningĩ ũgacenjia rĩ, no mabatiĩ kũmenya andũ aya, he andũ aingĩ mũno tũbatiĩ gũthĩrĩrĩkia rita rĩrĩ, na tũbatiĩ gũcenjia ĩno thirikari ndĩreciria twahota kũmĩcenjia ta yothe. Andũ mahota kũmaka mũno tũgĩkinya hĩndĩ ya 2022 tugicenjia thirikari ĩno andũ mage gwĩtĩkia. Haya, thengio wa ngoro kunda kahũa, tũhũmũke hanini tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria cianyu ndũmwe na mawoni marĩa mũrandũmĩra gũkũ studio kũhĩtũkĩra 22488. Tũrarora wathani na ũtongoria wa mũciĩ mũnene wa Kenya nĩguo Nairobi. Ndũgathiĩ haraya.